As alone you. I'm telling you. They don't have ready flags icio the no ndarora wero ucio waku gacoka ngaringithane na uiro wakwa. Arora kire tuki produce ga let me too try. It happens, I'm telling you. Yes. Okay, kora kwa mutaro. Tirewiriraga agithie tagicoka ni na gutirewiriraga agikua takigathi ona yao karigwa ndekeke gwe ukunogagia warora value na minoga ukarigo oritocio wothe ukomereirie mugoko waku niki because value yes no ria weka atia no ria wanoga na maida mathiete macenjetie. By the way, times are really changing. Yes tondu tariu ngirora no ria ciana irarerwo tha ici ri ni urakora tariu gwaku by the way ni gukora ati ni urerwo waririe mwana waku Orora kwera rege ne nyina hau akora ndwariria ngania kamuria araririo nikieka ati ndie ndamwariria thiku ici na ndarajigua warora uria ndaraigua ati ndaraigua ri nwe na miaka igana era miaka 6 kana 5 ina acio no marerwo riu ati hawaski no kerwo ni nyina mwaririe wakiroke uria twakinyirie ati ariu hau na we umenyo ari wakoragwo i moko-ini ma mamu wanyu mwatiganaga nake muthenya uria wathie kurua ego mwaranago igwe no ngiona ti kwaririo waragirio atakiri mundu angeriria kwaririe ati waririo we mwene no wakugwaga ngingo githuri waririo ona zoke make no kuga waririo ni atiriri ni kuga nie ni ngeretie ngaremwo exactly riu koguo ndiraheana ndiradelegate he mundu ungi atumia kahinda kau turareragwo ri mataragitagia hinya kuma handu hangi aca ndagetie hinya kuma handu hangi by the way aca wa gukunogora na gutigirira ati no atuthe line yes no riu tha ici ndi ukuigua by the ukirwaririe njire ati ndaraigua ati kuringana ona wamwira akiona ndekaga ati ndekaga homework one ati umwaririe atindaga nga etoro ati umwaririe atia no by the way kahinda karari ho bara irari sport no na ginyo na timia ni ta maoranagia ati nikegwa kwitaregeta kuigua kiria bu mwana takiuga agikayururuka yes tondu by the way kwarira haria gukarirwo haria na gukarirwo haria kiumia kigima by the way tari tuge compound yanyu na ni wakoraga ringi muganitio na ngiri megiri na tirogiro na korore ni rwa mikige uko ni kwangania uko ni kwanyu kana maruru uko ni kwanyu uko ni kwangania onge uko ni kwangania onge muriganetie atia hau muriganetie oguo wiki imwe no nginya gukorwo na mukaya ururuko maita meri in a week ni tari watho by the na tikurira atiriri atari mbia kuragwo to ni kuragwo uroragwo wai kai ndigacokera wai ndukanjurage njuraga ndakumakiaro atumia matiare ithero ano metangingo wai soso ndoke anginya ni magutire mundu ungikwiriria hau Soso ajuru woka soso ajuru akoragwo era kiria ako mutikoraga mwana soso ajuru woka ona ndio kana ngakuite muiko aule mamu aji tondu riri ukirimitwo kindu 15 minutes na ndaragutiga 15 minutes agikurima na ndi murango wahingagwo na ringi baba anyue hau baba anyu ndari na ruu aca ndatindanira no riu ona bara terathia ri akahingura murango agathie kunyua gathigara etiranetie na kiugo kia ng'ombe etereire riri feedback etereire feedback hindi uhuritwo kaingira rungu waingira rungu muti wa icembe ukagirwo urahurwo naguo wi rungu riu uthokoragwo gutari gukindirwo urakindirwo na kuu tondu mundu nake urandirwo
Au kidairu ciana cia juira muciara ni irori gutire ukiaria gutire maingirire merengetine na mekunikira oko matire merengetine haria mekunjite uguo matingiaria tondu waria we na ukaririkano mahitia wiriga gwika bas na riu thaa ici niguo mwana miaka eno kirwo waririe ti miaka 6-8 muthee waku mwakeragia nake warua akiriguo hindi angerua ngani ureka ukaigua ni agwita na hindi o ti bara yaku wina miaka 3 yothe nginya hindi o wina miaka 16 kana miaka 14 ni mukuru waku na tiwe wika asa tiwe wika ni nginya ciana icio ingi mamu wanyu ni wari disciplinary uria munene piyo na runi uraigua kirwa ati waririe mwana we etako grade ati grade 2 urerwo ni nyina ati uongelesha nani so dwali anapita sasa kwani nini anafanya tena afanyi homework haya hafanyi homework na ukiulizwa anasema ni nini hataki tu kufanya na mimi nimekuwa hapo nikimwambia afanye amekataa amekataa kiu ni kiu gitari vocabulary ini kukataa aterirwo agire mairo yarega kana githima erirwo twire ng'ombe arega erirwo athia kareithia arega niki urauga kana kuhata nja kurengerera nyeki na rucine kana mathaine ma hwaini waigua mamu wanyu akihoya muiko we ni uraninirio cio ngi andora gicunje kuria kiri ni uraninire muiko arahoya na niwe aratuma ukonekaga wina thunguri haha ukariga thunguri ni yake na maundu macio na wathie thukuru utire mundu kiathindanire azare muri murakora amenyeka ciana icio by the way 7 gucoka nathi utire mundu athindanagira ati uma muhure ni urahurirwo asa gutiakoragwo na ru asa tondu mundu ni arakira akamenya nake no korwo after 2 days nake niwe kogo ndangiguthekerera na ni kuringaringwo wega na reke kire uragirio ni icera riria andu aria uracera nao akorwo ritho tu na tiritho ria baba wanyu fathers matirari handu marokagira asa ni ritho tu ria your mother ask majority gukwira ati hare discipline ria koragwo nayo muthi ni ria arutirwo ni mamu wao uri nyina ciana iraikanirio guo kiragwo mwana wa miaka 10 ati umwaririe umutware handu umwaririe ukiragwo mwitire mama wao akorigi ati mutumia ndiciko matha aroka akauga ati mwana ucio ni amuremete etirwo mama wao cingo matha ni kumurema aria maramakia ni acio riu ati gwakuta riu ati kwina mwana ati ona nyina tu the mother haikorwo ritho tu ria koragwo riri iganu ri na ritho by the no ataraga watara ria mbere kamenya ri ati na thina muno gaikaranga thiko 3 ningi ugeka kaundu ukarorwo ritho ria keri rikaingira bas riu gataririra thiko 3 ritho rigaikio bas no wamenya riu kuma hau ri niwe na Kristo hatia koragwo ndungi na gwitu mundu twahuragwo by the way nginya ukaigua ati nige gucuritio itara gatogererwo ni ndogo na hiko agekira ngo itare nyumuriko nigetho kwi ni cancer baada makuragira cancer ku na ndaje ni otu na guko tokero wikiria mutumia mwana na niko nakiahuragwo uguo atiriri mutumia akugo ni gwahuragwo no mwana akanyumba no renda kumworota goguo atiriri adiko imagine atiru ati ciana by the way ati muthuri ni worerwo ati aririe ciana ati baida marare ozia thuri mataragerageria mwana asa na ritho turi enyewe ria guko riri iganu rio ritho kana ukanyitha kihege gwa kira oguo tu ikamenya uria waiga tondu nikiramenya hwaini mbere ya gikomete mirara githaka kurara i mwiri ugakihura wega uko tiro raya asa tene withira borithi ni uguka by the way na ungituika ni wakorwo ni mundu wa gukora
uigirire mwana ucio igenyo nyingi piu nginya acio meukite kuria mamumene no geria tha ici mwana wako ugembu atiri kumuhura uramuhura tha ici na marahurwo no mahura no areke ugembu thiku igiri ndone ndungika wone nyamu iria ena behuragwo toro free ya kuguthitanga ugoka kamuigirira igenyo andu acio magathi makaiga atiri ni urageria ni igenyo yo igirira mwana ucio ira ngamahura twahuragwo tha ici ri ataka goro ngumeka tha ici ona no urakuigua ari gwaku no ngigua ciana icio ciaku ugicithondeka no ngigua gutire athai magongera go makaiga makaranagiria humeranagia ati uramuhura umukunjitira muringiti meranage baba ni kira ciana ciaku ira baba ni kira ukiingira murango othe magathii toro gutire mundu ngikorwo ari hau ari wona matiukiragia nginya mutwe aca ati gukugeithia aca tiukiragia nginya mutwe ora wiguaga sasa dad tikoragwo no uikere othie nawe onake ni mwenyeji kuwe nawe wi cuguri marero nawe wi cuguri ari ciana ciaku kai turareretwo ihinda rirari riuru atia katwarera ni kiri ari andu wega ithi katwarera twone matorete mana discipline icio nicio riki tukinyiti kwa tukinyiti ati mamu wanyu akiuna ngo neinaga muti wa bara yes na ni aramenya ni wa bara na amenya mundu ungi weheria haria wigaga na amenya ucio ni wa bara wona waguthukirwo ni wamenya he mundu ukura arakirira no riu angi nao ri maura ciana uru maura ciana uru maura mwana nginya ukanyitwo kwa andu magikugiria riu kumuhura ringi unyititwo na no uratiha ngigaga mwana one ni njiarite ni njiarite kugieka kuria ngiikite nake muranjira ki unyititwo uguo na ndio by the ni kairitu arageria kurora kana ge ugicoka na mucii agaruruke kena wendoi na kahuro wega baraje gagacoka gakorera kwa mwana ke ro ucio akahiro igwa agicoka mucii kare 7 kana 8 aicoka nyumba twathomaga turi akuru muno urie bara te urahurwo baile wi na ugaikio nginya ikonia na rikoho hau iguru yes riu guti undu ungika ikonia ria nairo ndio ngihona roho ha iguru akiri uguo agä mari ma makongo kwanza riu ria kona tondu ria kwendia kahua ugacoka waikio ri thiini na kwina rukungu rwa kahua warikia kuhurwo wego tamaga ma uike ikonia ungira ndikaririria muthoni umwira ati mundu anahurirwo ikonia ati mundu anahurirwo ikonia ni mundu na no ukahia ndugarurukite iyo yari hero ndugarurukite ukahia Steve never change na no ndio warageria gutara guku na ikumi warikia kuhurwo ngonia wokire guku ukirehe waganu oro ucio watumaga uhuru imagine mundu awikitie ikonia akari haha iguru leni coke oe mutani ari muti uria koragwo naguo wa gukuhura ndari handu atakugutha na ndaramaga kana ni mutwe na kandu iko matiari kire makuage na ruha ici thiku ici ni umagagia mwana agakua kumwira ni gukuhura kagwa ni athie kwa baba kana kumuorota hinya tu wa kumuorota we no uguo tahoya maguru iguru mwazi thibitari bugarwa nyitwo ni heart attack handiko irari kuo handiko ona to gukimaka ona to gukimake no gakira goko na ati tuthithia maandamano iki weru kingi gutori ai tia gazi riu mundu hurirwo ikonia imagine hurirwo ikonia riohetwo riri ohe no muthigari ehara na muthi nawe wi hana ni na maguru urangerigwo riki areka ri aciaria hindi ona ori they had a problem no ndicire yona ngano ria maricirwo ona maricitwo ro uguo nakuo ithe nduonaga okorwo ni iritu ni mahotaga kurikia thukuru ri no makiricitwo ni andu nao maumite mutitu maikara tena nyamu mariaga nyamu imwe no mamaricire riu andu acio nao utiri mundu okire kumahe itagwo counseling maima mutitu
Mama tayari kuna raziana. Mama tayari kuna raziana. Why? Igaro madero wa wendo. Hawezi mix mapenzi na taxes. Yes. Na kumana na watho wake we mwene. Igana agitukania wendo na magoti. Yes. Acha ikae. Yes, na ndika mwira ni tiki. Mambo ni tiki. Haune view. Eni. Okay, gwa drasi na wega ri. Kora. Yes. Ti autina wa ti ako kimirigire. Wa mirigire ndu kirikireria bunda muikuruko. No tuli gwitaga kuita. Tuli gwitaga wakwa tuli gwitaga kuita. Okay, yo ikaro whether it is worth. Yes. Yes, you check whether it is worth. And there was another guy who was giving me another story on Saturday. A very interesting story. Yes. And he was talking about another guy. Yeah, so you know, when two guys are talking about another guy, yes, Kikuyu have a word for it. Yeah. Kikuyus have a word for it. Muchene. Renga no itaenda kuria ile jia wai. Muchene neko. Utangituwa mundu athie kwa ngai. That was what you are doing on Saturday. Of course, but he's the one who brought it. I'm not the one. And it is sometimes it's very No, I cannot. I will keep on listening. I don't. Let them talk. Hey, no gima mundu kanyaga kwaria. Na kwenda to ciana. Gwere ka ende to ndu no rera ende to ciake ndi boy. Ti mundu oi. Acha. Ajiraga ati heka ndoi. Riu ati he mundu oi heka nda oi. Na ni atigire tumaundu tuingi agitiga nginya njohi na agitiga uhoro wa tumia. Yes. Yes, na kira gimwira no wega ugo by the especially mahinda ma turiri ungihota gutiga njohi no hota gutiga ndeto cia tumia ri we riu. Yes. Na gukorwa ati ni uhotete kugonya thirikari ino ngingo. We umegwete ngingo ukamenyita wega ati there is anything else ingihota gugwika mundu ucio ni ageretie ukikorwo ni kuhota gutiga maundu macio meri especially kihinda-ini giki. Yes, especially this time. No riu ucio agitigite riu ati kabere ka maundu ma matana yuka news. Maybe if that is the truth, that's the truth, he's living a wonderful life, especially mahinda-ini maya. Tondu indo iria igere irahinyiriria rume ihinda-ini riri na marageria kujagu kugeria kana ni maundu macio ni mekuhinga ni pombe, siasa na wanawake. Yes. Ndio hizo ithatu. Mundu ainete mborete kwa pesa, pombe, siasa na wanawake. Ile ndizo irare siasa, irare mathina. Yes. So no ndu ati gutiga kwake kwa njohi na kiria ri na tumia ri ne ka undu kari life threatening. Yes. Whatever happened to him. Ni undu wa wendete ri kumutuma wa the creator. Na ndio ngiamutumire kuringana riu na muhei wa uhoro tondu riu anjiria nginjira atiriri no uria mundu agitaga kabibi ukamwita ugaita kabibi muthenya wa Saturday mwake have good time nako nditiguo na tondu ukirena mutumia gwaku muciiri ndu ukenda ninge gugicererwo muno gagikue time yothe ya mutumia waku nditiguo. So the guy decided let me uria ta mutugo uria giciria ni wega athia have 1 2 3 na coke riu tondu agire na mbeive haha ri agicokia gethe handu mangikatia mangihuruka mangikerura ni undu wa elimination. Yes. Ni ndu kuona icing of the cake. Yes. I'm giving it very sweet words. Heavy words. No, that is the end result, and the devil is always there seeing how you are performing. The end game. Yes. Kora Max. Saidari akora urebuku. Come on. Hey, Morikira mugwanja 8 out of 10. That's you, yeah. Morikira 7. Only exceeding expectation. That's the devil. Yes. How? Icing of the cake. Yes. So the guy, agikahavu nice time. Na wakinya kindu mathaini ma thaa igiri ati uguo na nuthu ri aigecira he handu athiaga tondu andu aingi ni makoragwo na handu hao ona kwi angi makongia na namba ya thimu kwi angi maigagira mirango ya thutha kwi mageraga ya mbere ndu akuria ku parkinga toguo kundu kuingia andu moekaine
You have the number to call. I'm telling you. And he dialed the number. He dialed. Yes. Yes. Rĩu thĩna wokĩire atĩrĩrĩ harĩa thĩna wokĩire ĩtondũ nĩ makĩrĩkia rĩu maũndũ ma kũrĩa na kũnyua rĩ thĩndi akwĩra mathiĩ elimination ĩna nyamũ ĩno ĩtagwo promulgation mathiĩ rĩu nyamũ ĩno ĩngĩ ĩtagwo gũneana rũhiũ kuma president ũrĩa ũrarĩ ho wathani Guara. Yes. You see, the guy was intoxicated. Yes. Nĩanyuĩte. Na rĩu nĩakĩracĩte gũgĩteng'era nĩgetha ahingie wĩra wa caitani na ihenya tondũ ũcio ndiũĩ ta wĩra wa Ngai wa caitani auhingie na ihenya ĩkiuga gũthetha thita thaa mũgwanja rĩ egwake na ithe nĩgũgĩkorwo egwake nethambĩte na maĩ matarĩ thabuni no ndagathambe na hotero soup ega thabuni agoka igaro kau getagwo hotero soup kau kendetie andũ magathira kau watonya kĩrathi gĩa kwambĩrĩria mĩtugo ĩyo rĩ ba-expert nĩ makwĩra ndũkanethambe na gathabuni kau ona wakora makũigĩire hau na tauro wĩthambe na maĩ mahehu aigĩrwo Guara. Yes. Thĩna wokĩire atĩrĩrĩ ahũra ngari mwaki rĩ harĩa ageraga rĩ mũthenya ũcio rĩ being on a Saturday rĩ andũ aya metagwo amathondekaga bara no amona amathondekaga bara metagwo Kenya aya maripeaga gũkũ Kenya Ruru wa Ngandũ kura ndiũĩ kana nĩ kura kana marĩa no nacio mathondekaga bara harĩa ageraga rĩ nĩ hakoretwo hatuĩkĩte atĩ hacokete kũgũthĩrwo andũ koguo magĩkĩra bump mategwĩkĩra saini mategwĩkĩra saini Kenya gũkĩũra gũthiaga matiamĩhakire rangi ndĩrĩ rangi na ndĩrĩ na saini ya kuonania bumper head na hatirĩ na rubber bumps cia gũkuonia atĩ hau mbere hena bump ndagĩũkĩte ateng'erete ũrĩa ateng'eragia thuria ciake nĩgetha magĩkinye tene nĩ ũndũ wa ithaa ngĩhe ũhoro rĩ marũgire bump ĩyo marĩ na mũndũ ũrĩa nĩ matikĩrĩ na mũndũ wake matikinyĩte kũrĩa magũthiaga ona matikinyĩte ahũrire thimũ rĩ gũga I'm on my way coming so kawaida harĩa njigaga ngari yakwa he mũndũ ũngĩ ũigĩte aca fucking ĩcaoka akuĩte mũnyama mwena ũyũ ũngĩ mahũrire bump yes bump ĩyo tondũ ndamĩonete rĩu igua bump ĩrĩa mũndũ ahũraga E120 ũguo nĩguo tondũ barabara nĩ ũmĩũĩ ũkĩgeraga yes na nĩ ũramenya handũ toĩ harĩ bump ũtoĩ yes mahũrire bump barabara ĩyo ngari ndĩagũire na ndaumire bara no akĩrũma rũrĩmĩ akenda kũrũtinia kwĩrũma rũrĩmĩ akenda gwĩka atĩa kũrũtinia ũreciria ima hau athire kũ thibitarĩ kana thirikara proceedire kana nake nĩ mwana mau aca rũrĩmĩ sensitive kugari mũtitũ nĩ akinya gũkambagũrĩrĩra muoyo waku kiugĩte okorwo kiugire yarwo akinya gũkambagũrĩra atĩrĩrĩ tondũ thakame ĩrĩa ĩrauma kanua rĩ nĩ thakame ĩtareka atĩa ĩtarathira and you know how painful the tongue is yes na nĩ agĩthire thibitarĩ na agĩgĩthondekwo nake the co-driver the passenger ũngĩrora etagwo team player etagwo team player oh she had to go yes wendaga gũthirwo
ndaguthirwo by the way Saitani ndangireka no riu hauti Saitani ni mahoya ma mutumia wake in action nimo marutaga wira nikio tondu ucio ndari na maundu macio maingi ri uyu muthuri wake niwe wetwarithiriirie kuri we riu mutumia mahoya ma mutumia ri nimo marutaga wira muthuri ucio njigua ni leader riu kumero marurimi riu atia tuingire leader kumero marurimi agora wana iteire ciga kwa ya pere parithaire agora wana ta ya PCMF Wajita randu igiri matigite nyamu ino na magatiga andu aya ni ndo indo iria maundu maria macamanitie namo of course of course na nui ni mahoya matumia tondu kana kiria twicirie ati mutumia aku ndamenyaga no kanya akoragwo agite gago gwikia ngono ningĩ gwikia ngono ri akona kuringana na ng'ano ria igua cia kwanyu ri where you cannot be redeemed ya beyond redemption ora mukoragwo mwana ndamenyete ukuo rĩngĩ nĩmatigĩte maũndũ macio na njĩra ndiga itiganĩte ũcio nderagwo nĩ kwĩrũma rũrĩmi rĩu nĩ rĩrinda rĩu rĩ rinda na nĩheana atĩ karũgano kau kũrĩ andũ arĩa kaingĩ na kaingĩ mangĩkorwo me close nake and that's how he decided that kwa Ngai rĩ niko kava kwa Ngai kengũra ndũrabatara kwĩrũma rũrĩmĩ aca ũrabatara tu o ku make sure harĩa ũrathiĩ ndũratwarithia ngari that's what you need then you are what you're insinuating is you are safe inside your house your tongue is safe your tongue is safe no, you are not driving from point A to point B. You have to be in point A. You have to be in point A. Then that is your house. It doesn't necessarily have to be. Ndara njĩrire mũndũ ikaraga second floor ũikagira third floor akiambata second floor akauga nĩ kũrĩ places ikoragwo ciandĩkĩtwo Tusker haya kene magacoka makandĩka accommodation available in the vicinity kĩbao kĩu gĩkĩ ũkona wakaruce fish you eat and dine and sleep of course you don't drive so how are you going to bite your tongue cannot bite your tongue unless you are driving. Yes. Mama di makagane to story tatu. Sa. Magu iso na motivational speakers. Yes, those are motivational speakers. Omundu alega story kake. Mundu tare munyite. Ngoro maruremi. No wa hetiria athi video yothe athieko. Athi agwika atia. Kai ko manyu akaikethaka. Ati kai ko mari gutakorona kundu mundu angeigirira. Undu cyari mundu mukigu. Safi basi. Kanywa rukongo ate kakahurukira rukongo-inĩ rũu ta imagine uma mwanyu amĩkĩte sure atĩ ndũnakua and then you are here investing in them invested nginya ka invest wigi nĩ wigi kana ndaigua PC akĩtararinya kamithi na ndũĩ atara indo ciothe ona nĩ amwĩra na nĩtũrainũka hena ingĩ ndatigia why now maũndũ taguo gwĩka ũrikanagia atĩrĩrĩ mũndũ ũcio acemania nake onake nĩ arĩ aciari akona wazazi na andũ acio by the way ũngĩrora let me tell you tarĩu kwanja ũndũ ũrĩa ũmakagia mũno nĩ atĩ ũngĩrora mwana wa kairĩtu na mwana wa kahĩĩ ũrĩa makoragwo mareretwo rĩ mwana wa kairĩtu akoragwo ya advantage mũno ũkĩringithania na ũyũ wa kahĩĩ
ugacoka ru ningi arike gukorwo ya advantage rigethemba riu kiu-ri aikira into the society we disadvantage no ingi no uroka ningi ati kumuhe kiria maboka points how yes tumuguragire thimu coke muthamie kuria ikaraga yes ndethamie mwethere nyumba accessible ndethamie ni agukwiririo nake ni arakwenda ajihamishe yes no tinda guku kiruta gatwira gatwake akaoni raini ndio hakiri akao uye nigetha mukenia na woho by the way moves on, she moves on. Of course. Yes. Very comfortably. Ona no wage gukana kurora na rimwe. Wowo. Ni wowo. Watu jera. Ai. No akala ni uri andu wanyu. Na hindi na iPhone ya 300. Yes. Na ge uka gukurora. And she moves on. No gathi ko wakunde ko miaka 5. Koguo mamu wanyu ucio utanagurira ndube. No ukana mugate hari akamiti kana kuria woheirwo agatinda murango-ini agithaitha thigari icio nigetha awakuone tu akuhutie tu yes akenyitirira kindu gitagwo cuma icio ikoragwo ciehau akanyithania mutwe waku na wake ndio the somebody else somewhere yes ura receive kindu gitagwo uratuma kiria uratuma dunes na thimu wa mugurire wewe kamiti ageni kaya kona katari mugi no ona gikwire na thia ndukamugurire bini na inuge kwa we na ithe yes athi arutwo agoka kuri we arutwo akagurirwo bini why should you why should you no gendu gia kuria kiu ndinge kuima no tikia goro ningi muno riria wega ukandirikana ria wega kai bypass ugiria ngiri cigana ona ningi ugiria bypass ukiritie ngiri ugiria ngiri cigana bypass kendo ugiria no andikora kinyia ngiri awo ndangiuria ngakuria ndagire ndakuria wega ana kokira kio andu wa bypass ndagire ndakuria wega kana guku iguru gutari kundu ku ira guku ai yake ngutaithia ngure ndakuria na kuure na kuigwa andu na kubaithe wiri ni show off andu riru makona guku ngurumo akona ma show off na ku na kwa wikara maiza ma Jay-Z etagwo Jay-Z kana makomba ma apartment ko kura iguru kwina swimming pool ko kura iguru view tigo ikara maiza macio ma Kanye West yes na metagwo atia Jennifer Lopez macio mora ikara na we wa gatumbiro my name is J-Lo wazo barira J-Lo from Gatumbiro ajikara ala Kilimani apartment na nere heated swimming pool na lifti guru ikara nyumba yako hikura ikagira lift na kadi na wewe waisaziri we ndio kwenda maiza macio na hatiri na thina yes ndio kwenda maiza macio metagwo mambia na maikeno yes throughout na kwi andu by the way megwika atia there are people who are going to provide yes todo na gesaitani ndari areka wake athine wanyita uria wake ndari areka eke atia athine but I'm telling you na ndigukuhitha in one way or another you are also going to suffer yes no ni kire ndakaragia muno ni boy chaudia ya no karigwo thina ukoragwo wiki why are you investing why yes how can you invest on someone by the way athi tondu uko na ndi hakaga maguta wega na ni murukaru na hujamwa acha na ciarie kumena hundu uramathariria nyumba igunyu ndwambe ruta wira ucio na no kuona mundu mwega ni mileage etakiri thiu muno tondu naona mileage nacio irakorwo ni ta ngari ici cia Subaru wika kari ga Subaru onaga na panje ga wacoka thie mileage ile ukamaga gaturaga road trip gaturaga road trip namba
nĩ njerũ okora gũra na namba gesa wa namba nĩ kadi something yes kadi J aga kadi agando kadi G yes namba gaithie gatirĩ sawa no ikaringithania na C na wakarora nginya nje nĩ gatheru taki nĩ kega no athi harĩa warora odomita rĩ karathiĩ tu kĩndũ getuthate thiri kilomita 200 marate kwĩ andũ mahana ũguo no gĩtera ngiri itia kĩingĩra Nairobi ũkũ mĩaka 3 athiĩte ta rũkũngũ mĩaka yake yothe nginya akinye mĩaka 22 no ũcio nĩ ũra invest nake no ũra invest nake ndarĩ kabira toĩ aca nginya outside foreigners yes the white man no atonire even the black wa Conman from that big country from Nigeria why are you trying to hide them and why is it Rozo kanyitangiricia 40 no kamugurira thimu akwenda athio nake agathukume na the latest fashions I'm telling you Ado nimekwenda ndo gatiga kumakinyia hau kama anakupenda atakupenda tu na gikorwo Ngai acagurite we ndukanendwo ri ti akuhuthira indo icio Ngai akuhete uthio na mbere kugeria kwendo na Ngai nigite ndukendwo weka hivyo waku ni agoka ugira andu maigagia tubia mena ciana igiri na makahotana piu agakote inyu mukimurora murona ta acereirwo ni kuhikania ni no we ni gwetereretereire hoto wega yana punishment yo hoto wega malove tu to wega no riu hano aterere kiko no ugate ni kia mundu na mundu a man and a woman who are single without children no the thing is yes you see now you are marrying somebody who is too way far ahead of you where else mwagiro wendo horo wa guikara na kuririrwo ni mwana na we arireirwo maita meri ni muririre maita meri riu way ahead no kurara mwana times 2 you have to invest I would rather you invest no sio ina ciana igiri yes I would rather you invest there marry that chick invest in her and her children yes handu ha guku Nairobi mundu arageria gukuonio ria ati ewa iguru no ewa iguru cio agu kwambiriria kuria kwanyu yes agu kwambiriria kuria kwanyu amutwara kwa gakora geti ria polisi ngagirira ona baba no ho ingagirira kora kaigala yako hukuma kwira ate igara kundu kwira heated swimming pool banda na tirumi I'm telling you tabategwa Syria machozi ni wetu waijua Thomas Ken ni mara wa githweli na wao wako matata mama idhori todo mwe Syria machozi adu makona machozi na ruma machozi kwa machozi magekeno kwa machozi metago okay kugireka makugireka hinde wina maundu makuhinyiriirie na ruo na kwa machozi makora gugata gateine by the way kwa machozi makora gugata gateine ti magukena na matipti maruo ta hinde ria muguri mwana ni atiga kugura ando konyotokete no konyotokete matata mama idori tiko gireka ko mago me gataga teine oyo mukenu no ndo ni keno tina kinyanira uri okwendaga tana gikinyanira uri okwendaga yes uri okwendaga kuigwa gutina rika na nona riu nake ni acoka higa kibeti kana uga riu nyita mbiri no hinge kana akone akore kuri hagona kandi kana akagwa na inuka
O hingũra waigua nĩ gacika. Nĩ gacika. Rĩu tũrĩ twatwarwo nĩ andũ aya anene na gũgatwarwo nĩ andũ anene. Na mũtirĩ ika mũrĩ aingĩ. Andũ ta 5 kana 6 na mũndũ ũcio nĩwe mũrorete igũrũ. Yes. Agacoka agagĩtia inyuo. Na inyuo njega. Inyuo njega igakinya saa 5. Enda story rĩu ici mũcikithĩtie ng'ano wega. I need to rush somewhere. Gũgĩkeno kĩa igũrũ. Ũkaigua igatĩa ndĩetwo. Na harĩ tũnangĩaga gũthiĩ nake ndakondaga gũthiĩ. Ũkona nyita mbirũ ciothe na kandi. Akaiga itarwo. Acoka akareherwo nyamũ ĩtagwo PDQ. Akareherwo PDQ. Agacoipu nyamũ. Akamũgeithia mũno ugĩte ũhoro athiĩte. Matata macio ma maithori makombe gatagatĩ-inĩ. Atigĩrĩra mũtanyotokete. Na thimakeha mũno. Na kũrĩa kũmũtwarĩte ti kũndũ atĩ mũgũkĩĩtĩria. Atĩrĩrĩ. Ndũĩ gwĩ kũndũ by the way. Ona ũrĩ na mbia ciaku ndũngĩtia. Nĩ ũturagwo. Nĩ ũturagwo. Gwĩka mathabu. Azipa ufanye mahesabu bwana. Nĩ gũkĩrĩ matata marĩa makoragwo rĩu atĩ ti-itherũ nĩ ũragirĩka. Tondũ ti-itherũ riuma hau. Ti-itherũ. Ũgakora nĩ mamuma rĩu kũndũ ta kũu. Na nĩ agĩgĩthiĩ. Ũkaiga hĩhĩ. Reke gacike. Yes. Gacike. Yes. Nĩ mana. Ũmwe nĩ mana. Ũkagũrĩra arata aku ĩrĩ na nĩ 5. Icio nĩ 4. 4K. Icio nĩ 4K. 4K just one round. I'm telling you. But there's nothing you feel. No, and you're pulling from the bank. Yes. Yeah. To the phone. Yeah. When you ask them if they pay through the phone. And then one of your friends also makes the same mistake. He feels that yes, he's also man enough. Yes. Yeah. You also ask for another round like that one. Yeah. Yes. And that is how much? That is another 4,000. Another 4,000. Yes. Muthiĩte wega mũno. Mũrathiĩ wega mũno. Mũrĩ atano. Yes. And then one of your your good friends. Yes. Also agetwo Mandarwa. And he says that also he's not born of a child from the slopes of nowhere. Yes. He comes from Mount Kenya. Yes. He asked for a round. Yes. You are still gone. Yes. Now it is 2 o'clock. Yeah. You are doing very well, and the stories in that table are going up well. And then you feel like since you asked was long time ago. You need to repeat so that they don't see like you are a beggar. You need to repeat. And then you repeat. Yeah. You have a bit of 80,000. That is 80,000. And you comfortably pay. Yes. Yeah. You have put from the bank. And I'm telling you, a happy man going home. Yes. You are somewhere. I'm telling you. Yes, where there are no house flies. Yes. Yes. Okay, no kawega. No gekatia. Koma. Ukenete taki. Yes. Why you get the following day kĩndũ thaa 5:30? That's when you wake up. Yes. And then rĩu hau nĩho wambagĩrĩria gwĩciria ira rĩ ndĩrarĩkũ ndĩretirwo nĩ ng'ania ũgathiĩ thimũ-inĩ anyita ũgathiĩ thimũ-inĩ ũkona yandĩkĩte CWX 133 confirmed 80,000 you successfully sent. Ũgathiĩ akaunti-inĩ yaku ya bengi rĩa kamũtĩ ore tondũ nĩũramenya ndwarĩ na mbia M-Pesa-inĩ ũrarutire kũ ũgateng'era M-Pesa-inĩ yaku nĩ ũraririkana wega mũno ĩrarĩ na 14 akorwo ĩikarĩte ũũ ĩra 6,000 maithori macio nĩ makĩeha matata macio ma maithori nĩ makĩeha maraumĩtwo thutha nĩ gĩkeno marĩa marambĩtie nĩ matata makĩ magĩkeno rĩu marĩkĩrĩria makĩ makĩeha. And then you start becoming moody. Yes.
otuikaga mude tondu hindi ono namenya ni mweri 25 na mukurihi waku akurihaga kuma mweri 12 na mweri 25 ukarigwo ngirisi thathatũ ciatigara kuma mweri 25 ri uria uzigagia mweri 10 uguzigaya atia. And then you start cursing the day you met that person. And the group. Yes. Yeah. You say even if he calls you again in those places you not go. You go to your own to your normal places. But you never run. And I'm not doing that body. I get we never run. Yes. You will repeat the same mistake but in a different style. Yes. Yeah. Maybe you have a baby. These pretty petite girls. Yes. You want to please and show them that you came. Your father was a manager in Kakuzi. Yes. Yeah, some days ago. Yes. And you are born of a great man from the slopes. Yes. And then you cry. You will cry. You will cry. Kamu wajirite huthirite ngiri 20. Utukomwe. Any. Siamuturire gitiga njohi mĩeri 3. Arume onao nĩ makoma 20. Siamuturire agitiga kaĩ 20 karĩ kĩ 20 nĩtakĩ kaĩ kũrũ kũrĩa mũthia ũikarĩra ndungu ramũtwara kũrũ ũtagũikara ndungu gaikarĩra ndũ ona cima mari 20 ingĩgĩthira itangĩgĩtigara no matĩte mirema ũthiĩte harĩa mirema tiri no matĩte mirema na nĩigũthira ĩgwĩgĩcomo 20 nĩtakĩ ona hĩndĩ ĩyo yarĩa kĩrĩa kanobini oriete rabo morirũ tirĩga mwena ũcio makanga bara kũrũ kũingĩ mũno macoketio na kũu thutha agerete kũu mũthenya ũngĩ o nĩigũthira ngiri 20 tarĩ kĩ. No, if you are trying to please when you don't consider you have ancestors who can get angry with you. Twadi tikendu na ndakwenda igũthirĩra kũu koja mũraingĩrania na mũndũ thaa thita mũthenya ni moima kanitha ndwe mwambaga kũrĩa na kũkĩrĩa ngũkũ na hĩndĩ ĩyo kwanja na nĩ ũkumĩte kanitha na nĩ ũrĩte Kristo wĩna sakramenti mwĩrĩ ũgĩthiĩ kanitha nĩ ũgwĩtheretie wacoka uma weta mũndũ mũnyihie mũthenya nake twendi atirĩ wĩra no gucagia kuma bengi cia mũico gucagia thaa 2 cia ũtukũ nĩguo gucagia one cia tegithi ona na ndũĩ no nginya agĩkue cia maitho ũkona cia maitho aramwĩkĩtie ngũinya ũgathira ũkoria atĩrĩrĩ Ngai mwathani ũkoria Ngai mwathani Ngai waigua mũthoni agĩthoma matangatho maikuo kaũria atĩrĩrĩ narĩ korwo ndĩ gatagatĩ gacio ũgĩthoma ũrawe ũramũingĩtie ngũ inya cia macinani icho inya nawe arĩ kũinaga ta rwĩmbo rũgeni yes kũinaga ta rwĩmbo rũgeni na ikaraga kũu wakora ikuo ũramũikirie ngũinya araikũrũka magũrũ ikaraga na kũrĩa gwĩtagwo atĩa Roysambu primary kwaharũrũkaga na rĩu nĩgwakĩgĩire andũ aingĩ mũno rĩu tirĩ atĩ wethaga kuthu rĩu guo nĩ kwega gwĩ sawa araikũrũka twendi hĩndĩ ĩyo rĩ ndũrĩ atirĩ tondũ rĩu kĩrĩa ona inyuĩ mũkĩnyuire rĩ nĩ ũgĩthire na andũ akĩonania ningĩ ũhana ũguo like any other man. I'm telling you had to take something that some fine whiskey. And I'm telling you if she lives around oko ikara goko no amenya kuri mundu ukumenya kou either a certain girl. Yes. And you tell her to welcome her to your table. I'm telling you. Yes. They are going to drink you like no one's business. Yes. And they will make sure that you are also a happy man. Yes. Yeah, they will even gyrate on your hips. Yes. or even twerk. To make sure that you have a man, and then when you wake up the following morning, you will find that Jesus left. Not wept. No, he left. Not wept. He left. No menya tikaruo yoro uguo nikenda akaria riu tuge okorwo ni takaria haria muthia ta no na taga gicogo na tima makiria
tima magå mathagu-inä gå kå nä gakana haha thutha kana harä a thutha gakoge gacoft harä a må thia-inä wakä må hutia na koguo wega kwanja akomete rä å kä må hutithia gå kå guo matå-inä rä å koneka å guo rä kamå hutia rä ngä å koneka å guo rä rä a gatatå nä wamenya angä hingå rie maitho akuone nä akona nä wambä ria gå tuä ka very romantic mostly they are going to catch you mostly they are going to catch you kagina kagia andå aitå romance nä mbia wä na kä beti baithe ona wana må njaru thiå å kamå hutia na ruea hau å må thiä å kamå hutia hau na ruea na ndå mwete mbeca cia njuä rä ruea rwa gwä ka atä a nä tå gwetha mbå ira wiki ä no ĩthirä te å ngä enda karuea karute wä ra å kana mbia wamba må nengerecia mabataro marä a mothe arenda coke å mwä re rä u ahurå ke hau ona må hutie iru må hutie tiga iru ona å ngä hutia igå rå wa nguo as long as money is there as long as money is there nä gå tå mandeke nä ora ndärakoe nä ora ndärakoe å guo nä guo kå rä na ndå ngä thiä hau atä na ruoya na hä ndä ä yo baithe wä må ndå å cio nä arendaga mbia cia iratå na ndå må nengerete å ramwä ra atä gå tikaire wega nä å gwetha atä nä å gwetha atä cioneka nä å kå må ne agakå ria wonire mbeca cia kå gå ra ruoya kå kaia kå må guia nä kå rogota å rogotira akwä ra gå tirä ruoya rå rogotagwo må tä kå ndå ngå ngå cicaraga taå-ninä kana agakå ria nä kå kå guo kå gerete nä kwao å cio å rarä ithia ngå kå nä kwao kå uma na tå kä iguaga atumia nao matigirwo nä athuri nä maceragä rwo må no na nä o marä ithagia ngå kå ndeto na githä ndiakä mwerekero å ngä ruo gå thiä te na ruo må hutie na ruo atä nä gå cokia wendo rä let me tell you maundu maingä baithe wä nä macåmagwo nä mbia wä oterä gä te kå mumunywo nä må kaguo thiä na ngiri 10 må nengere ti cia shopping ya nyå mba omwere ningä cigä korwo tå kwarä tie horo wa gå kicwo oterä gä te kå mumunywo nä må kaguo ndakiuga itigakoo cia shopping ya nyå mba ndå hata gå kirecirie nowe ndå kä må nengera ciothe hamwe aca å kamå nea ngiri å kamwä ra mumunya å gathondeka iromo mumunya okuona å rä a å kå mumunya å karuta ĩngĩ mumunya å kå mumunya wega gå kä yo ya mbere karuta gatatå mumunya å kå mumunya wega å gä kinya ya gatano å kuä two gwä ta mwana wamumunya å kuä two rä u ramumunya rä u å kuä two rä u wakana gekago ndå karigagwo kaä akoragwo na hinya ta å cio å kaigä atä å mumunywo na hä ndä ä raiga å mumunywo mathiä rä gä te kå rä a wega hä ndä ä raiga å mumunywo ciana ciäna kä ratå pe emwe maå ndå mangä ona takä guo nä gwä ciria ona ngä rigagwo arå me marutaga hinya å cio kå where do you get even the power ya gwä ciria atä no mumunye nä må tumia waku na hingo ä yo maå ndå matiragomana wega å rä a kå mumunya na wone na gå kå guo kä rä a na gå kå igå rå kå gå tå ragio nä mumunyano na kå na gå kå kä enda nä ngå mano na gå koma må hå gå kanä ire wenda å kagacä ra atirä na kä ndå gä akå motivate mumunyo nakwä ra thiä na kä rä a thiä na 10k 10k å gä kinya ngiri ya må gwanja ona wä nja wä nja na å kaigä rwo sturu na ĩkaigä rwo gä tambaya na cai na kä bå yå wanyita cai na kä bå yå hau wanyita na å gacoka kareherwo open rä u å ramumunywo hau å kä ragwo arakå mumunyä ra hacienda tå imagine yo nä hacienda na å coke imagine we nä paroma nawe nä å rä a nä karota metagwo atä metagwo Arihandro we nä we Arihandro å nyite må tä å guo korwo nä å rä kamå tä gwaku å nyite å guo wä ciria ä yo nä mbarathi rä u må thakagä re kamå tä-inä kau nä ngiri ya må gwanja rä u må thirä må ranina gioka cio iga icio ingä ithatå cia another day ngiri ya må gwanja nä iganirie rä å rä a wonetio athä rä å gathambia kanua hau na nä rakwä rä te
aga mutungi wa gas ni guthirora mbura ni ukumenya mabe maruge na jikothi kwimwe maruge na jikothi kwimwe ena indo na ndo eteire tu indo ugathambia kanwa mumunyo ona githire meciria ta macio caitani angamba guikara kando agatiga uria gwikaga amekana hena handu angiukira hau asante sana.